Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV ni twarikia itina ria mbere ria tabarira ya Inoro rucini na kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji na riu mwiroreri twi nderetine ya mbere thiini wa tabarira ino na turaria uhoro wa Wendia na ũgũri wa mĩgũnda na uyu ni umemerekia murihire ni Farmhold Ventures Limited ino ni kambuni yoekaine gukorwo na wĩigĩrĩrĩki wa ũgũri ũndũmwe na wendia wa mĩgũnda na thĩinĩ wa studio tuna mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũgwĩtwo Martin Kamau nigetha gĩtũmenyithie kũrĩa mĩgũnda ĩkĩrĩ ona ningĩ agĩtũthomithia gĩthomo gĩa gwĩthema gũgĩhũthĩra mbeca ũru ũgakora rĩngĩ nĩ ũhenirio nĩ karĩa nĩme thithino yaku yothe ya mĩaka mĩingĩ kĩrĩa wĩigĩire nĩ gĩthire tugacoka kuona maũndũ mangĩ matakĩrĩ mwega. Garana Martin Kamau wa Farmhold Ventures Limited geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Thank you muno. Ona nĩ gũkĩreka ngĩkorwo studio mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ndakena nĩ gũgũkora. Nĩguo. Wĩ smart muno. Thank you. Niĩ muno karibu sana. Asante sana. Kwanyu kwĩ mbura? Gwitũ kwĩ mbura. Tũracokeria Ngai ngatho. Nĩranjĩtie na andũ nĩmaranjĩtie kuga nĩ tiero nino anga nĩ tariwa makareta riwa nino rĩu koguo makona katarĩ mbura ekura no Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ kũraura na njĩra njega ĩnĩ na ĩrĩ kura rĩ onaga nĩ tũhũnaga nĩguo na mbeca nĩ cingĩraga mĩhuko nĩguo Farmhold Ventures Limited hihi mwamĩambirie rĩ na mwanjirie kambuni ĩno mwĩna kĩoneki kĩrĩkũ Martin Kamau? Nĩguo nĩ wega mũno Garana nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu wa mbere nyambe nyite mwĩroreri witũ ũgeni customer witũ othe wa Farmhold Ventures Limited ũgeni andũ arĩa othe maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkaga haha nĩgetha tũhote kũhĩgania na hote gũkĩarĩria mwĩroreri witũ wa Inoro na nĩgetha mũgĩ wĩragwo nĩ mũtare. Farmhold Ventures Limited tũkoragwo harĩa mwena wa Rũirũ Doctors Plaza kana mwena wa Thika Maisha Heights kana nĩ tũhũragĩrwo namba ĩno ya thimũ ya 0704 00033 ukienda kwaranĩria na ithuĩ. Farmhold Ventures Limited twambirie twĩna kĩoneki kĩmwe tu gĩa gũteithĩrĩria mũndũ kwĩgĩra na ng'ũndũ na to kwĩgĩra egĩre na njĩra tũmĩtaga seamless ũndũ ategũthumbũka na ũndũ wa kerĩ agũra mũgũnda na Farmhold Ventures Limited akoma akarĩkia ategũtinda akĩũria kana nĩ arĩũka guũkĩrio ũtukũ nĩ matinga kana ũtukũ nĩ arĩũka kwĩrwo harĩa ũrĩ ti haku. Koguo nĩ twarĩ na kĩoneki kĩu gĩa gũteithĩrĩria andũ kwĩgĩra mũgũnda na njĩra wa mbere na njĩra njega na njĩra hũthũ na tũgacoka tondũ ũkĩgũra mũgũnda hena maũndũ matatũ makome ma kawaida mũno location na ũrĩa rĩrĩhwo na mũgũnda ũcio ũngĩka atĩa naguo. Rĩu twarora maũndũ mau tũgacoka tũkona maũndũ mau twĩta Farmhold Ventures Limited matũtongoretio nĩ Ngai tukahota gũteithĩrĩria andũ kwĩgĩra na kanyamũ na njĩra njega na ya thayũ. Good. Yes. Aya ndaigua ciũria nyingĩ mũno ciatherũka meciria-inĩ makwa ingĩkũria. Yes. Ta rĩu ta twĩre hakinya nĩ ũhoro wa location hakinya nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa na kĩrĩa mũranyenderia hakinya nĩ ũhoro wa thogora Farmhold Ventures Limited mũroraga kĩhaswa nĩgetha muge mũgũnda no twendie nĩguo nĩ wega Garana nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu hena nyamũ ĩtagwo due diligence na due diligence andũ mamĩoyaga na ngo ĩmwe ya atĩ photocopy ya title thiĩ njĩke search kwa mĩgũnda. Ithuĩ twĩta Farmhold Ventures Limited tũkĩka ũhoro wa location he kĩndũ tũroraga thĩinĩ wa mĩgũnda kwĩ mĩgũnda maita matatũ nĩ kũrĩ public land nĩ kũrĩ community land na nĩ kũrĩ private land. Ũndũ wa mbere surveyor witũ twamũ engage kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthuthuria mũgũnda ũcio no wa community mũgũnda ũcio nĩ private kana mũgũnda ũcio nĩ public. Thĩinĩ wa mabu ici tugaga nene ũgũra gũkũ kwa mĩgũnda nĩ gũtaragĩria wega okorwo nĩ block ya title ĩyo wĩnayo mũgũnda ũcio nĩ wake kana wĩra waguo. Nĩ gũkoragwo na nyamũ ingĩ twĩtaga zoning kwĩ area ĩragwo gũkũ nĩ kwa agriculture hũthĩre ciugo ikwerewa gũkũ nĩ commercial gũkũ kũhana ona na rĩu gwĩ kũndũ ũngĩenderia andũ kũmagie na nyamũ twĩtaga change of user na rĩu maũndũ andũ materagwo mũno na makĩgũra tondũ eragwo ũka
tukunengere we uthie no ndunamenya atiriri nginya kana mugunda ucio ni uri kindu gitagwo land rate riu twita Farmhold Ventures Limited when we are looking together location nitwambaga kurora maundu maya mothe nigetha wa mbere twita mwiroreri witu tutigakunengere community land undu wa keri tutigakunengere mugunda wa thirikari private land yothe kiatika yayo ni thirikari riu koguo tutigiguthie tukunengere private land ino turauga ni ya thirikari tukimenyaga thwira ni ugoka ni thirikari ndukumakora hau hindi iyo riu no ni ugukora mugunda wi empty riu koguo andu ni megutikirwa advantage na njira iriku na nikio koragirira twita Farmhold Ventures when we find the location na tweka due diligence yo yothe ndirakugwetera twambaga kuirigirira mugunda ucio na nikio tuko twe very careful hesa chinginya yo iguaga yekagwo andu magwetaga kaigua kari theru ona urie mundu eragwo uria murebi wa itura kana niyo Farmhold Ventures Limited kana ari akigua mugunda wari wa sifu agikienderia mundu ni igwa sifu ni kwa thirikari riu uria turauga ni atiriri when you are doing all this tukirora location na andu iyo ni due diligence ile wa mbere teithagiriria ati customer anyu tondu twendaga tuuga nigetha megire kindu kiu ri hena process ithu twendaga kwamba kumathira process ino nene ati ndeguka ajie kugiika kwiuria atiriri riu ndoka Farmhold Ventures ri riu ri nyanjiririe nako kana ni ndore nako tukamba tukamwikira due diligence iria turamenya ona ithu ni twehereirie thina wothe na thirikari uguo Farmhold Ventures Limited ni mukuaga murigo handũ-inĩ ha customer cianyu kumarutira wĩra ũrĩa mũndũ abati kwirutira we mwenyewe yes na nikio undu wa mbere mundu agika nginya search undu wa mbere wagirirwo ni gwika ni due diligence ya kambuni iyo niyo yagirirwo trickle down hau kambuni ino ri no uranagi tarora kana ni umuiguaga na maundu matari na njira ona murore wone kana ni mundu ungihoka tondu transaction nene ya migunda reke ngwire trust ni player party nene so wa mbere nduhambe urore kambuni iyo good weta mwendia wa migunda weta muguri na mwendi wa migunda etondo na nywe no kugura muguraga mugatutinangiria bechiria tukuhota kuigirira ri Martin Kamau ndenda gukuria hihi wona taru maundu tama marari kuria mavuko ndone magurire ngiricio maragura ate ngiri 40 ngiri 50 ni athia kanyumba milioni 3.5 kuringana na uhoti wake ni yoka ningene ya momorwo wita mundu wa migunda ngoro yaku iraiguire atia kegwire ngarano horo cio ni ruhoro ina keha muno baigwa mundu ni anyitaga pension gake athie aigirira handu aitirira mbeca ciake ciothe hau ciatuikana ciora cio ni undu ina keha muno na ngwihoka nduguthirira haha news ini thirikari ni gubuatirira nigetha andu aria matikorwo ni mbia ciao undu ucio ina keha tondu ungirora mihoko wa andu tugaga food clothing and shelter ni basic needs hena indo tugaga Kamau ati indo ici no nginya ukorwo nacio ta ngari no ngari no njage gukorwo na ndehwo ni gatuthi haha kana njire mundu akinguya nginya ro haha no hindi twauga uhoro wa irio na nguo na ha guikara ona katiba ine itu na ithu onaga we are entitled to that ni tufati gukorwo na indo iriku icio koguo hindi ya mona mundu ni ahingicirwo hau na nikuo maita maingi ukoragwo na tukihingicwo no sorry ni kuruga ukirora nginya tugithondekerwo indo itari njega o irio-ini ukoragirira indo-ini ici ithatu kuri na mahitia maingi mahanikaga ha gatagati-ini na riu hindi no turari uhoro wa mavoko uhoro ucio wina kieha muno no hena handu mundu angiahotire gwitaithura hindi ande arorire rugano ruu ruothe ndirarorire he nyamu twitaga red signs cirakuonithia atiriri red flags irakuonithia all is not well handu hariku hena dalili hena handu indo itaranyitana wa mbere value ya mugunda ungigua handu ni turahendia 700,000 ni tukwiraga ona we customer no ni ndio thie na value waku agwikire valuation ya mugunda ucio ndigugutwara handu faraini proximity ya rami hano guo kundu gukuru gwenderie thogora onayo rona atire this is too good to be true uria muthungu uiguaga when a deal is too good think twice
koguo no wega ukiamba kwiyuria atiriri tondu haha ni ndagura raithi uyu wothe ri njoke njitirire mbeca ici ingi ciothe gwaka ri mugunda uyu ri niki giatuma nyenderio bei iyo tondu oguo waigua tukiuga mugunda utangikorwo hihi ni gukiheo waheo iyo kiuga atiriri ndirakienda ugateme nganyone tuindo twa na ihenya nditeithie not common muno to mundu no wenda gwika gautwiria gake kumenya kurauma atia ona tondu ndirenda kwendia kana kugura koguo kwendia riri iria mundu abatie kurora na guthikirio na thamiri yaku ri ukigwa tukiaria ndeto ici iri irakwera na irakuonia atia hindi iria ureruhe mugunda wi handu reke riu toke Farmhold Ventures Limited ako ndirahitia ni ndiramenya mwina mugunda mwega muno kuria makutano wigana atia na murawendia atia Martin ngagarana ni undu wa kiuria kiu hena mundu wakorwo akinjuria namba tukiaragia twi kuria Ruiru ndani Doctors Plaza ungimahurira 0704 000 ni ugukorwo ukiaraniria na andu aria me kuria ofici-ini na mwena wa Thika Maisha Heights ni turauga menya location ya ofici yo undu mura ureyumiragia thiini wa kesi ino ni ati andu matirahota kuga ofici yeha ofici ici tundakwira ci hau Ruiru ndani uhure namba 0704 000 twina project njega muno ino imwe na makutano na ni mugunda tuthondekete wega project turane na bei njega muno ya 550 size only size ya 50 by 100 na riu ungithii handu hau ni ukuona uguo ndirakwira maundu mau ndirakwira ni mama ati fareno ya maru itumite activities ya naku cingi handu magaka muno na kuu to no tukiroraga uguo no gakorera kindu gigwitwo urimi ni uthiete na mbere muno mwena ucio nuona ni kundu kwina green njega muno koguo matietagirira muno mbura tondu riera ria kuria ni kwega titana guku gwitu kana mwena wa Ikamba-ini tuga no nginya tweterere eronino aria ni andu mareteithia na rwi hau rwa hena rwi hau ni mundu ni agwiteithia na ruo na kurima kana mai maria mekiritwo ni county government yana kuria mwena wa Embu koguo ni it's a very nice project turamita Fadhili Garden phase 3 to ni twedetie phase 1 phase 2 na phase 3 na riu ino ni phase 3 iria tuthimite 50 by 100 na tukairigira uguo wona na tugekira ruthingo niguo ana gate-ini nigetha atiricio nae waingira ku kona ni kundu kwega 550 uracenda ci hamwe tutietagia mbia icio ci hamwe to ni turamenya uria economy itu ihanite economy itu ni koretwo ni njega ni turamenya maundu ni meguthii na mbere na kwagira no ungiaga mbeca icio ni twiraga mundu atiriri ukana deposit mbeca iria we nacio nigetha tucoke turikanire balance ino engiri uguturiha atia to ni turakimenya no wage mbeca icio ciothe no ni hakiri no ngi we na ciothe tumkwiraga ukorehe ukorihe na bengi turihaga na bengi nigetha no wega gagikoragwo na record uria ukoragwo ukiriha mugunda waku wariha na bengi ugakigia na kindu twitaga agreement na kindu kigitagwo letter of offer nigetha wambiririe ndirakwira ndina customer ti umwe kana ere kana atatu twambiriria project maingira kwambia gwaka nigetha at least aigue kindu kiu ni giake na ninjiraga mwiroreri witu ithuĩ twita Farmhold Ventures Limited tutikugiragia woka wiki atiriri wambiririe ga structure toguo urona haria ndirona haria hena kanyumba video-ini iyo uguo nigetha riri ukiigue atiriri ona tondu ndikirikitie kuri hatu beca tuturi reke njigue ni ndenyitira kundu kuriku kundu guku na mugunda ucio ni fiu yes good namba cia thimu no iria namba cia thimu ni 0704 000 na tariu muthenya wa muthi no tugutwaraga andu muthenya wa rucio no turatwara andu na muthenya wa Saturday no turatwara andu tukwiraga kahinda kau wone kari uka tugutware
wambe wone tondu ikinya ria mbere riega ni kwamba gukinya kundu kuu tondu hena kindu kingi andu marikanagirwo bwana Ngarana ni atiriri ni wagirirwo gukinya physical site visit ni njaga na njira eno nigua gwi kundu nyumba cia kagwo kwaura igathie nathi nduthio wambe umenye tiri ucio uri ohana ndukinye kuu wone atiriri guku ri ni kuinamu ni kwaraganu mai moka ri ni tuguthumbũka tugikara kundu guku na tari uguo kuraura ndi kwega muno riu ri ingĩkorwo ndĩ rũraya ndĩ kũraihu rĩngĩ no nemo gũka rũciũ mũgĩtwara andũ kũrĩa ndutaga wĩra rĩngĩ ndikũheo rũtha ona korwo rũciũ nĩ macunjaa ingĩkorwo ndĩ kũraihu hau atĩa Martin ũngĩkorwo wĩ kũraihu tondũ tarĩu nĩ tũcokete gũcokeria Ngai ngatho mũno twĩna customer aingĩ mũno a diaspora twĩna customer kuma mwena wa Denmark Ngai amũrathime mũno nĩ gũtwĩhoka mwĩ kũraihu twĩna customer aingĩ mũno kũrĩa mwena wa Germany twĩna customer mwena wa USA Ngai amũrathime mũno nĩ njũĩ hena maranjindorera thaa ici tumwĩraga tũtũmĩre mũndũ wanyu mũndũ ũrĩa ũrehoka mũndũ nawe wa mũtũma ndegũkorwo ena kĩkoro tondũ he angĩ na woru wa mũtũma rĩ ũngĩona message he amwe matũtũmagĩra message mũndũ ona ndanoka nĩ atũmwo no na ndanoka ku represent mũndũ ũcio no amũcokeria message kũu ndinona gwĩkwega ndĩronire gwĩkũraihu rĩu tũkwĩraga etha mũndũ ũrehoka oke site visit nĩgetha one na nĩgetha akwacue maũndũ marĩa tũrakwĩra nĩguo mahana na gũtirĩ kũraihu he mũgũnda gũtirĩ kũraihu he andũ he tĩri gũtirĩ kũraihu andũ he tĩri na ukiuga nĩ kũraihu nĩ ũragio nĩ kũraihu naku tarĩu arĩa magũrĩte mavoko atĩ tondũ nĩ gũkuhĩrĩ ati tondu mavoko ni ndagika 35 kuma Nairobi na makenderio mbeca icio mendagĩrio hĩndĩ ĩyo matekũmenya hihi rĩ ũreciria andũ acio mena ruo ruhana atĩ mena ruo ruingĩ mũno no na kabothi handũ kũhũthĩra ithaa rĩmwe no nĩ gwaku na ndũrĩ ikaraga na haho ndũrĩ ũkaga ũkĩragwo ndĩrora ngĩra tũkirip tũu ũkaigua mũndũ arabocwo akerwo no nginya wambe wake waga gwaka ũtunywo rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ harĩ ona tũndũ tũtara-adapt no riu ũngĩoka kundu ona kaba uke tariu makutano eno tũrari ũhoro wayo ni ndagĩka cigana uke Nairobi tondu andu nĩ tũragĩte na notion atĩ wathi mwena wa na gũkũ super highway kagwĩ kũraihu na Nairobi no reke ngwĩre mũndũ ũrauma makutano na mũndũ ũngĩ ũraima Kayole nĩ hakuhĩ ũndũ ũmwe tondu traffic ĩrĩa ũyũ akũgũthana nayo ũũ nĩ ekũnyorotha na ikorere mwahũthĩra ndagĩka 50 mũrĩ erĩ kana ithaa rĩmwe bara nĩ yagĩrire kuma Keno gũthiĩ nginya makutano nĩ dual carriage ĩnyorokete wega mũno na rĩu kwĩna ta njĩra ũgĩikara ka environment-inĩ gaka mũgũnda ũyũ tũrakũrehere nĩ mũgũnda atĩrĩ wathiĩ kũu nĩ ũkuona na andũ arĩa makĩte nĩ mara-enjoy gũkorwo me kũndũ kũrĩkũ me kũndũ kũu na tondũ ndanahĩtũkĩra kũndũ kũu rĩrĩa ngũthiĩ Kĩrĩnyaga rĩ nĩ ũkoraga nĩ kũndũ ti heho na tiriũa gwĩ gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ wa njogu tondũ nĩ aretia namba nĩ 0704 00033 uge ndĩrenda makutano Fadhili phase 3 na ĩyo nĩyo ĩ makutano 1.5 km na nĩ waigua nĩ mũgũnda mwega mũno kũrĩa mwena wa makutano hihi mwena kũngĩ Kamau twĩna kũngĩ ndwĩna mwena wa Joska na mwena wa Joska naguo nĩ mwena ũthiĩte wega mũno mũno na kũrĩa Joska ũngĩthiĩ Joska twĩna mũgũnda tũreta Hardy Gardens andũ nĩ njũĩ nĩ marĩ ka narrative keho Joska kwaura ũrĩa gwĩ kũũru na nĩkĩo ingĩkũ encourage ũngĩhũra namba ĩno itũ ya Farmhold Ventures Limited ya 0704 00033 uge niĩ ndĩrenda gũtwarwo Joska mũgũnda witũ wa Joska tũtinangĩtio o 50 by 100 na mũgũnda ũcio wa 50 by 100 tũgakwenderia na bei ya 695 na twendia 695 nĩ ũgũkinya hau wone value for that money na 695 nĩ inclusive of title deed koguo tũtigũcoka ho tũkwĩre ũtuongerere mbeca ingĩ icio nĩ mbia ciothe irũgamĩrĩire ũguo tũkũirigĩire na ikarũgamĩrĩra title processing fee na ikarũgamĩrĩra transfer fee ya title koguo twĩ harĩa Hardy Gardens Joska it's just 2.5 km kuma Tamak na nĩ bara thondeke wega mũno nĩkĩo ndakwĩra no ũkĩ ũtwarwo o rĩu kũraura nĩgetha wone ũrĩa kũhana na wone nĩ Joska mwena ũrĩa ũraikarĩka yes hihi he ũndũ Farmhold Ventures Limited ĩteithagia mũndũ na kũmũnyitithania na handũ angĩona mbeca nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ tũkũnyitithanagia na bengi ũgakĩona mbeca cia kũrĩha na he option ĩno ĩngĩ twĩraga mũndũ
wina mbeca winacio wambite kuona ukawigirire niguo handu ho tware bengi na interest tondu bengi umenya i hau guthukuma handu ha wikirirwo ringi interest nene ri tugie na ga tailor made ga payment plan tailor made payment plan iria igukuhotithia we kwigwatira kindu kiu utegutinda ukimaka kana ni uhurirwo ni bengi tondu ithu uria turika no ikuhurira gukuririkania muthenya waku wa kuriha installment ni ukinyire. Good. Yes. Wona muya mugunda kuma kwi mwene niguo mwikaga atia naguo Farmhold twa mugunda kuma kwi mwene kana twagura ithu twita Farmhold Ventures Limited undu wa mbere ona tutanamba gwika undu ungi na mugunda ucio ni kwamba gwika due diligence ni kwamba gutuiria kuma mugunda uyu taito ya mbere ri icenjanetie moko atia karugendo kau gakoretwo atia ni seamless kana hari handu hakoretwo mugunda ni uguthiaga ukoya taito imwe gakora mena kwina roni yoete riu ucio mutingikora tondu ni kuga inyu na inyu mutingiruta title deeds koguo ni ukarora kana wina caution ni ukarora kana mugunda ucio title yo kana ifegi kana ukorerere tondu thiko icio ni gwathukire bwana Kamau ni ukorerera andu maugaga ni ngwitwara na kuicagi-ini ngore andu aria mena kuu ndigurire kuma kurio ni mohigire na ni metuaga ta matari ogi ni egugukora ni ukumukora na ni egugukoni na nikio twita kambuni ri na ndikio ndaiga wambe urore uigiririki wa kambuni uguthuthuria mugunda na nginya mundu nigetha ukamenya uyu niwe owner legitimate owner ya mugunda uriku uyu riu tweka due diligence yo yothe niguo tucoka riu tugakirehe surveyor akairiga agekira beacon tukairigirwo mugunda tutendetie na nikio tukimutwara egukora mugunda witu already ntuirigite na nginya tukawandika ritwa newe teithagia na undu umwe okoro hena thina wothe wigie mugunda ucio ni wiyumiragia riu itana gugutwara ri ndikite due diligence yothe nenge kondu wothe kuhotithia kumenya atiriri kana hena thina wi mugunda-ini uri wi mugunda-ini ucio uguo ni ndathie makutano ona mutariho ni gukora Farmhold Ventures ona tuguikagiria pini wahura no na 0704 000 no guikirio ginya pin drop ungihota gwitwara wetu aria me self drive ati ni ugwitwara hau mugunda haya na nambe watu he noyo ginya ya Joska ungienda mwena ucio wa Joska uhure 0704 000 uge ni ndenda Ahadi Gardens ya Joska na ni brought yo twakura 695 na turakwira uka twire ni hano tugie na kwaraniria na nigetha kumania na hau tutwarane ga thabari na tondu ni uria wigwa mugikwaiga twagurana nae tutuika atari uthoni ithuĩ nĩ tumenyagĩrĩra ndũgũ ĩyo na nĩkĩo ũraiguire mweri 28 twĩna customer itũ tureta na tutirĩ na maũndũ maingĩ tureka mweri 28 nĩ tũrĩera nji nao na tũgĩe na ũhoro wa gũkĩmacokeria ngatho nĩ ũrĩa makoretwo matunyitĩrĩire nĩgetha tũkinyie mĩaka ĩno ĩna tondũ hatarĩ andũ acio hatarĩ customers aitũ ona Farmhold hatirĩ gũkũ nĩkuo Kamuru gũkũ nĩkuo Joska nĩwona kwĩna andũ maikarĩte Joska nĩma nĩ Joska gũkũ yes kwĩna andũ maikarĩte kuo na kwĩna maĩ nĩwona ĩyo nĩ mita na rĩu koguo twakwĩra atĩ ũroka nĩ ready to build ũka wanjĩrĩrie ĩyo nĩ thitima na thukuru ciĩkuo koguo nĩ gũka no kanjia gũcetu na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere tatũririkanie bei ya kũndũ gũkũ nĩ 695 na nĩ gũkũrĩte wega biũ ũguo ũrona 695 ũngĩhũra thimũ ya 0704 000 umwĩre niĩ ndĩrenda Ahadi Gardens area ya Joska nĩ mũkwaranĩria nao na tuthondeke tugutware umuthi tugutware rucio kana twina thigũkũ thikũ icio igĩrĩ ciho ithatũ tugutware nawe korwo winyitĩire kĩndũ nĩ ndona gwĩ thitima nĩ ndona mĩako ĩrĩa yakĩtwo kũu ngeyũria atĩrĩrĩ Martin Kamau nĩkĩ kĩ hakuhĩ na mũgũnda wanyu wa Joska kĩndũ kĩngĩtũma kĩngĩgucĩrĩria mũno kĩndũ kĩngĩgucĩrĩria mũndũ kũndũ kũrĩa mũno mwena wa Joska ni residential koguo kĩrĩa gĩgũkũgucĩrĩria mũno wega nĩ nyũmba iria ciakĩtwo kũndũ kũu cia gũikara kwĩna life koguo kwĩna muoyo yes koguo oka kũndũ kũrĩa nĩ immediate settlement no thiĩ na mbere na gũikara na twakwĩrĩra ũũ
ndũgũka kũũtha gũthĩrwo acha tondũ nĩ wĩ gwa Farmhold Ventures Limited wĩ gwaku maĩ macio ndona hau rĩ ndona mita nĩ mao maĩ mau nĩ maka hena mũndũ personal tumĩtaga private investor akadrill maĩ very fresh agatambĩria andũ so koguo wĩkagĩrĩrwo na 15,000 connection fee ũgekĩrĩrwo maĩ makaingĩra gwaku we ũgathiĩ na mbere na kũnyua maĩ good nĩkĩ gĩtũmaga mwĩke atĩrĩrĩ na ngĩkũria kĩũria kĩu nĩ wageithio nĩ Alex Macharia ndageithĩka mũno kuma Kamuru na aranjĩra long live Farmhold Ventures Limited. Asante sana thengio Alex Macharia wĩ Kamuru nĩkĩ gĩtũmaga inyuĩ mwĩtaga kũndũ phase 1 phase 2 phase 3 na no mũgũnda-inĩ ũmwe tũtiĩkaga ũguo ithuĩ twauma mũgũnda twathama broko na ikoĩ handũ hamwe nĩguo tũmĩtaga phase 1 twauma hau twathiĩ handũ hangĩ tũtikũmĩta phase 4 na twĩ Joska rĩu nĩkĩo ũraigua tarĩu mũgũnda witũ wa Joska ũretwo Ahadi Gardens no twĩ kũrĩa mwena wa Makutano rĩ twagũrire mĩgũnda ĩno handũ hamwe Fadhili Garden phase 1 Fadhili Gardens phase 2 na Fadhili Garden phase 3 ĩyo nĩ mĩgũnda ĩtatũ tofauti no rĩu kwĩ andũ makĩmĩhũthĩraga ũguo rĩngĩ nĩgetha wecirie karĩa kangĩ nĩ gagĩthirire na tigathiri no twĩ o hau Makutano mau rĩ tũkĩrĩ na ũngĩ tũreta Biulaco kana Beura na Beura nayo rĩ Makutano no ĩ handũ yeheranĩire na ĩno ĩngĩ rĩu tũkamĩhe rĩtwa tofauti koguo wathiĩ kũrĩa mwena wa Makutano ũgũkora twĩna mĩgũnda mĩthemba ĩyo ĩna rĩu ĩno Beura nĩ ya 750 nĩ ta mita 800 kuma Makutano Junction naguo tũwĩirigĩire ũguo wega rũgiri tũgagĩgwĩkĩrĩra gate njega na tũgatinangia na 50 by 100 woka kũndũ kũu rĩ ũgũtwarwo guothe na ũthiĩ ũkĩmbeaga witness nĩ twahĩtũka phase 1 phase 2 phase 3 rĩu twĩ Beura koguo ũngĩhũra na Beura ya 0704 000 we uge niĩ ndĩrenda Makutano Gardens Fadhili Gardens phase 3 ũgũtwarwo phase 3 wa Fred kuma Jabine ananjĩra Kamau ũrĩa Martin Kamau kana mĩgũnda ĩno ya Farmhold Ventures Limited nĩ ĩkoragwo na green card yes nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu no wega njĩre aitwo wa Fred mĩgũnda itũ nĩ ĩkoragwo na green card wa mbere mũgũnda ũtarĩ na green card hena ũndũ ũtangĩka ndũngĩka search ndĩngiumaga wa kerĩ green card nĩ ũkũheaka history ka mũgũnda ũrĩkũ mũgũnda ũcio rĩu mũgũnda kĩndũ kĩa mbere ithuĩ tũgĩka due diligence nĩ kwamba gũthiĩ kũrorerwo green card nĩgetha ĩtũhe go ahead without that ithuĩ tũtithiaga na mbere yes ndĩrenda wĩthomere message ĩno nĩguo yatũmwo nĩ mũndũ ũretwo Nancy Muthoni Gongu na no mĩthome tũigue ĩyo ya Nancy Muthoni arĩtie na gĩthũngũ I once bought land in Matu with these people and it was very good clean deal Nancy Muthoni from Gong Ngai akũrathime ona nĩ tondũ wa gũtwĩhoka na gũkĩruta wĩra ũyũ tondũ nĩ ũgĩkoragĩrĩra nĩ tũteithanĩtie na andũ aingĩ no rĩu nĩ magaga kwĩyumĩria mũno but we are glad that Nancy Muthoni nĩ arauga andũ aya nĩ ega na Farmhold Ventures Limited twakwĩrĩra ũrĩa twakwĩrĩra nĩguo tũhingagia good yes take ngũrie tondũ tũrorete kũrĩkia Martin Kamau hĩndĩ ĩrĩa ũgũcera bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũcemania na andũ hĩndĩ ĩrĩa ũkorwo ona ũgĩthiĩ gwetha mĩgũnda ĩno nĩguo nĩgetha we ũgũraga goro ũgatũtinangĩria ũgatwenderia raithi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgwĩkĩraga kĩeha mũno rĩrĩa ũgũcemania na andũ nĩ wega bwana Kamau nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga kĩeha nĩ maũndũ maigana ũna wa mbere nĩ mũndũ mũkone tondũ nĩ tũmendeirie mĩgũnda waigua akũhe rũgano rũrĩa akũhe okeuria kana mũndũ ũcio ire mbia cia mũndũ ũcio na agĩthiĩ akĩrĩa na agĩciria maũndũ nĩ mekũmwagĩrĩra ũhoro ũcio nĩ ũtwĩkĩraga kĩeha mũno ũndũ ũngĩ nĩ ũkona mũndũ nĩ athiĩte gũkũra na nĩ rekeire age ĩrĩa tuga ya retirement age ĩrĩa ĩtarĩ productive atĩ age ĩyo nĩ ya kũhũthĩra nĩ ya kũrĩa wĩthĩ no rĩu rĩ wĩthĩ ũcio waũrora ũkona nĩ wahũthĩkire
na njĩra ĩtarĩ njega nĩ aremirwo nĩ co-invest na rĩu ũkona mũndũ ũcio egũtuĩka dependent egũtuĩka mũndũ wa gũthumbũra ciana nĩgetha ahote gũikara either gũikara kwao kana maũndũ marĩa angĩkĩrwo no ekĩirwo nĩ ciana na mũbango wa Ngai nĩ mbona Kamau nĩ atĩa atĩ ithuĩ tũtigĩre ciana citũ rũgai ciana generation ya kaigana ya kana koguo Ngai ndarĩ handũ abangĩte akauga rĩu we atĩ ũrathomithia twana nĩgetha tũgagũteithia nĩ ũtũtigĩre mĩrigo koguo ũndũ ũcio wa andũ nĩ makũrire na mũndũ ndarĩ na kanyamũ gake angĩonania ũguo nĩ ũndũ ũtwĩkĩraga kĩeha mũno ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ andũ meho Ngai ahete opportunity ya gũthũkũma na nĩo tũiyũrĩte mitandao-inĩ na tarĩu ndoka haha ndakwĩra project njega mũno ndakwĩra ya 550 ndakwĩrĩra ĩngĩ ya 695 na wĩna deposit ona makĩria no rĩu nĩ ũreka mathabu ma December ũrĩa ũgũthiĩ happy na generation ĩno nĩ nene kana ũndũ ũcio ũngĩ makoragwo nĩ ku discourage andũ online mitandao-inĩ waigua nĩ werwo invest na haha akanjia kwĩra andũ ũra na magũrũ andũ meho maikarĩte oro hau na matiramenya onao nĩ marakũra na matiramenya ũndũ wothe mareka nĩ kũhanda marahanda rĩu andũ mĩthemba ĩyo ĩtatũ niĩ nĩ njiguaga ndanyitwo nĩ kĩeha nĩ kuona andũ mara waste opportunity na matiramenya twanya tũtũ tũtitũraga koguo niĩ no njĩre mũndũ wĩ hau mũndũ mũnini na nĩ arona kanyamũ gake tiga kuona kaindo icio gũtũra ũcionaga he hĩndĩ cash flow ĩthiraga na rĩu tũrauga ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ na ũrorete no ũkũritaya ũndũ wa mbere wandĩkwo tweragwo atĩrĩrĩ wĩcirie retirement rĩu ngwenda uge ũhoro na ũkiuga ũhoro no nyende kũigua ũrĩa hihi mũrahũthĩra technology maũndũ ma kĩrĩu wendia-inĩ wa mĩgũnda kũrĩa Farmhold Ventures Limited waririkana atĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ yuthi na yuthi nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ ma technology ũkiugaga ũhoro ngiugaga ũhoro nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra technology na njĩra njega wa mbere nĩ twĩkaga Zoom meeting na customer aitũ a diaspora tũkagĩa na kwaranĩria one on one nĩ tũthiaga mũgũnda mũndũ wagĩte mũndũ wa kũmũthiĩ kũmuonera tukahũra nyamũ ĩtagwo video call ũkamuonia mũgũnda wega ũkaorora kũu mũgũnda akona na nĩ tũhotaga gũkinyĩra andũ mekũraihu matangĩhota gũkinyĩrĩka nĩ ũndũ wa mtandao koguo mtandao nĩ ũkoretwo ũgĩtũteithĩrĩria na njĩra nene gũkinyĩra client aitũ arĩa matarĩ hakuhĩ koguo nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka na mweke wa kũmwarĩria na tuge Ngai amũrathime ciama cia atumia ithuĩ atumia makoretwo mũraini wa mbere Farmhold Ventures Limited gũka kũgũra hamwe na ithuĩ Ngai amũrathime mũno ithuĩ tuga atumia kũrĩa Farmhold Ventures Limited nĩo mũnyiginyigi witũ koguo ciama icio ciothe itwĩhokete kĩama ndĩrarĩ nakĩo last week gĩa Kangemi Ngai amũrathime Kangemi CBO Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ na Friday na Saturday mũke nĩgetha tũmũtware kũrĩa makutano mwena wa Fadhili Gardens tũmwenderie na 550 na tũigua hũra namba ĩno ya 0704 00033 umwire ũrenda makutano garden phase 3 kana umwire ũrenda Joska ĩrĩa tũreta Hard Gardens ĩrĩa tũrendia na 695 ũngĩhũra 0704 00033 nĩ ũkũmarĩria no mere nĩ ndona Kamau harĩa TV-inĩ na nĩ atwĩrĩra nĩ egũtũtirithia wega na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima mũno asante regio mũno regio Martin Kamau wa Farmhold Ventures Limited tukinyia hau nĩgetha tuingĩre gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ Njoroge wa gĩthĩnji megũkorwo na Nere Kuria na tũgĩthiaga hau andũ a gĩcũa-inĩ nĩ mwageithio nĩ Crispus Waithaka mũno na nĩ araririkania atĩ rũciũ nĩ mũgakorwo mũkĩhingũra Gogoyo Grills harĩa Diani nĩ akĩmwĩtĩte mũno Njũgũna wa Mwangi inyuothe geithĩkai tita gũkũ kumagwo